na no maundu maragika kiroho but apostle ni ajiraga ati na niaugaga atiriri na wana muthikiria thiini wa thingira kamuigwa thiini wa Bamase TV akiuga atiriri lora maundu in a wide picture lora tiga kurora kabica gake haha lora maundu in a very wide way tondu hari mbica koragwo ihithitwo muno na nike muthenya wa muthi kana hwaini wa muthi toka kwaria ohoro wa maundu maria marekeka bururi uitu na mbica njarie makiria na ugitwire nginya ukiria uri na tutire murato cio Apostle. Yes, sir. Good morning, good afternoon, good evening. Good morning, good afternoon, good evening. And good night. And good night. Yes. Yes, how was your day? My day was fantastic, good. Yes. I thank God for everything. Yes. Ngai ni mwega. Niguo. Hede ciothe. Hede ciothe Ngai ni mwega. Ngai ni njega. Ngai ni njega. Hede ciothe. Ngai ni njega. Muthani agocwo. Ngai muthani gocwo. Na itanariganirwo ri Apostle ri. Nyuma kondu gugwitwo rware kuria mukurwe-ini. Na nagitio kinene muno ni heirwo ngeithi ni andu eri ni couple na family ya mundu tukuhurukagio gwitwo Jane Wanjiku ahuruke kwega kwega. Yes, maandu makumite kuria US mwetagwo Mr Muhoro na mutumia yake gwitwo Win Muhoro. Muhoro, I think I know this gentleman. Yes, Mr. Muhoro na mundu gwitwo mutumia wake Wini na tukihe condolence family yo okuria mwitondu ndimurie ntuguka live kwa gwitwo muhe pole na muthi na bena kuyumira nake maitu itu arokihuruka that we are celebrating her. She has done a great job na ndero gukinyeria ngeithi. Thank you very much. Yes. Mr. Muhoro na mutumia wake Wini. Yes. Gwicene ndamuonete hata cia toguo kiundu kugugu ikaragwo na kuma juu na kuma yu metagwo mayu ni thengio ni ndamukira ngeithi ciaku na ni ndina mutume ngeithi yecirehe ni kumutumia etagwo Connie Shomba ni mutumia mwega muno niwe mutongoria wa gikundi gitagwo Gikuyu Women in USA. Wow. Ndamukira ngeithi wito gitagwo wito yeah. Wow. Yani mathi na makithondeka gikundi takiu ni ndiatumia ngirikenda ne hamugu nidira mahunjairie kiroko muthenya omwe on Saturday marajikirite live ndira mahunjageria nuri kigikwiri kurakiri na ngimarari mundu ucio na history njuru muno uyu ndingu mwenda gakware kare gakukara gaturumaga ri nakondeko kakukara igera kara nonsense na atumia age hari mundu etagwo Nancy Gathoitho. Yes. Na he muiritu ngi ukoragwo kuria Germany egwetwo Alessandra. Yes. Na kwena mundu na Lydia me hamwe na Connie etagwo Lydia kana atikite Lydia. Okay. Kwena Wanjiru wa UK. Wow. Oh, ajemara kugeithia muno. Na kwena mama Lemin ari na ku America. Wow. Ajiri makwirite muno na Shiko wa Germany. Shiko ndagaithika. The German machine. Hey, Shiko. German machine bwana. The German machine. Tena mudogo eto tagwatia na Susan. Ni atuye tutie umweta gatumia kara karumaganaga. No yatuga gatumia kara gaturumaga. Ni ajiri tutigacoka kumwita ati kwao makorogo mariago. Ati ne ego gocomora ritho arikire gutwa gwikira ritho-ini. I dare you. Akorogo Berlin. Lakini sasa tunakupenda. Ndio mwedete. I love that woman. Yes. No atumia Zimena Zil. Yeah. Avu hari ugetagwo Emily Wentimer. Akorogo Lusodorf. Na gege mono. Nitogũthi tukimagwetaga na nituri na mutumia ungi akorogo umaga Boston. Mora tawakwa bado etagwo Karo na ke bado ni akigwithitie riu ri kwina matwanda magigi marurume mikwekwe mikoko mitwatua maundu mataraerewekaniete marathi na mbere. No he kindu kimwe ngwenda gukwira na ndirathi na mbere ngiraga andu a Kenya kahinda kaituika ni gakinyu ituika ni kinyu
mwende kana mutwende ituka nire kinyu no uria riguka ti uria andu maratinda mukiganiro mukiniro haha ngano atenga ki niokire ndayaroka niagoka niagathie anything around that is happening, God has control. Ni aramenya he kindu ndirenda muno muthi turore to ni ndiendaga kurora the face value ndiendaga kuona ngothi ino haha ni nyendaga kumenya na hau nyumba ino turiri ina foundation na haha thi mahiga macio ona ngiheo ndungienda no ni mumanyitirire nyumba ino ni mo nyumba ino ni nyendaga kurora tiriri o kindu gigikika ri tukathie deeper na ku rungu kwenjera reason ya kindu kiu tari wingi gwita nugu ri ni ndigetinda ngimakionwa kujita nugu kujita nonsense ri ndigetinda kumakia tari gatumia katurumaga ri kao kirandi ri uria gacamburagira hunjia ri ni ndimakagio ni uria gacamburagira hunjia ndimakagio ni uria gacambagia hunjia nyendaga nginyagira what is behind her niki kiramu drive Ranyita ti ahujia ti kuga ahujia ne condiment ku ahujia niki to ni uga ni ari kwa mundu gwito Harrison na agikono kwa Harrison ranyita na ni atunyirwo kwa Harrison na Harrison ahoyagira andu magakua nawe ni athire akiruta mbeca kuona akihoyo ne Harrison no ari omuoyo ni agugekua ranyita number 2 ni arutire mbeca kwa Harrison to ni brain washetwo ni atwarirwo kiraini tombo kirutwo kiraini ugikio kiraini ugithambio na thabuni wa omo ukianikwa gicoka gicokerio agicokerio akora mbeca ni ithire anyita gware no ri ndirahota gutwira atiriri igitwara mbeca kwa Harrison ri yarutite ku ni umaraya yahuraga kana ni mafuti ya limiti nwanyita niki yekaga gware no ndiratwira atiriri nigetha Harrison ya mutunye ri atwarite kuhakirisha nigetha tunyo nigetha thukume mbeca ici ri ahuthirite kimira kana ahuthirite tombo nigetha gutweka atiriri hakiri ni ciathira ru kimira nikeja kuruta ni Harrison ni aniona ena kimira aja gutunya mbeca nigetha gware no ndiratwira atiriri kwa Harrison ri agirite ki akuwito ni ngari riko ya Harrison nwanyita gware no ndiratwira atiriri kwa Harrison ri nigetha thie kuo ri ahurirwo na thimu riko ya Harrison kana no muhahe wake wa mutwarire kuwathia kagure miracle tondu andu aya matiendaga kumatha Ngai mendaga kumatha miracle they don't care kuria ekuruta miracle ta athia ne ngiri ciake 10 mujiza waikeke hau wanyita gware no ndiratwira atiriri niki yagirite kuo nigetha thie kwa Harrison ri niki yagirite kuo nanyita topikio na to yo ni gware nyingi ndari uhoro wacio kurumwa kwa ahujia gucambia ahujia kana gucambia mundu othe it is not a big deal tondu yo ni face value kire kira drive mundu ucio arumana nikio kenda gukumenywo niki you're right wanyita tondu ngiukira muthenya oro umwe gwaje kurumando ndungije gukira muthenya umwe gwaje gwitaga do nonsense ati andu mewira uramenyeire kumewira muturutaga wira nao wanyita utarakire bathi ni urero ume wako durari wira ini ucio ri nigetha umenye ni gukoragwo wira ri uramenyeire kwi wira ku wanyita so ni twendaga urora behind the picture inywe discuss kiria girekeka ne mundu gito Mwai ni aracereirwo uria ungi ni arakire ati ruto ni arari kwa Mwai ni araruta milioni 20 na araheana mugunda ni ndiroraga macio tondu macio ni misleading iyo ni diversion ungikona kindu gikioneka in the physical gikikeire in the spirit ni ndiraga na maroho ndiragira guko spirit ni ku kwa physical kwa nyindikoro ku nyendaga ku deal kihumo kiondo ni kwenda kumenya atiriri nigetha ruto atware mbeca kuure aratwarire mbeca icio niki
Nwanyita. What was the driving factor ya gutwara mbeca? Tutire kuona milioni ici. Ya kuona milioni 20 to milioni 20 harĩ ruto rĩ nĩ ciringi 20. Nwanyita. Mũndũ ũcio anate kũiya mbeca cia thirikari rĩ ena ngũkũ makiri. Nwanyita. Mũndũ ũcio anate kũiya mbeca cia thirikari rĩ aranirio gwĩte mũhĩndi ũmwe mũrĩa ndehera milioni 20. Mũndũ ũcio anate kũiya mbeca cia thirikari rĩ aranirio kũhũra mũndũ ũmwe mahũraga biacara nake mũcaina amwĩra nengera milioni 20. Nwanyita. Rĩu milioni icio 20 nĩ wanengerwo. What is the miracle behind the 20? Nwanyita. Na tũrore hau. Mũndũ gwĩtwo Gideon rĩ erirwo thiĩ rũũru-inĩ rwa thoguo. Nwanyita thiĩ rũũru-inĩ rwa thoguo. Ũthi woe ndume igĩrĩ cia mĩaka 7. Ndume igĩrĩ cia mĩaka 7. Yes. Ũgĩthoma mũstari wa mbere harĩ igũrũ Judges 6 atirĩri bũrũri 6 rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ nacio ciana cia Isiraeli cigĩka maũndũ marĩ magigi mbere ya Ngai. Nake Ngai akĩmaniana mĩaka 7 moko-inĩ ma Amidiani. Nake Gideon erwo atĩa thiĩ rũũru-inĩ rwa thoguo woye ndume igĩrĩ cia mĩaka kĩ 7. Okay. Harĩa ciana cia Isiraeli cigĩka maũndũ marĩ magigi makĩneanwo moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Ndume ici ciagĩrwo harĩa rĩ nĩ ciarika na mũthenya ũrĩa Ngai amaneanire moko-inĩ ma Amidiani. Naguo. Ũguo rĩrĩa Ngai amaneanire moko-inĩ ma Amidiani rĩ noguo nake aharũrũkirie ndume iria ikaruta igongona rĩa kũruta andũ aya moko-inĩ ma Amidiani. Ndũranyita ka ndũranyita mũno atĩ kĩrĩa gĩkũrutagwo kombo-inĩ rĩ kana waingĩrwo kombo-inĩ na Ngai nĩamenya rĩ nĩ aharagĩria kĩrĩa gĩkaruta kombo-inĩ. Rĩrĩa Jesu aciarirwo rĩ aciarirwo agĩkinya mĩaka ĩtũmwe kuma mwaka wa mbere nginya 12 years agĩcoka akĩdisappear. Disappear tũcoka kũmũigua na mĩaka 30. Nwanyita agĩka maũndũ maingĩ mũno. Aciarwo rĩ nake John Mũbatithania nĩ aciarirwo. Wega biũ. Nwanyita matwaranirie atĩa John Mũbatithania agĩtũmwo gĩthaka athiĩ akarĩa ndono akarĩa igunyũ na akarĩa kĩ ngawa na akarĩa thigio akarĩa agaikaraga na kũu. Nake Jesu atũmirwo agĩthiĩ na kũrĩa India agĩthiĩ kũndũ gũtirĩ kũndũ atathire agĩthiĩ gũthoma ithomo nyingĩ mũno. Jesu nĩ athiĩte nginya India. Jesu nĩ athomete gĩthomo kĩa Buddhist nĩ athomete gĩthomo kĩa Pythagoras. Jesu gũtirĩ handũ atathiĩte tondũ nĩkĩo Biblia yugaga ona ithano ndarĩ okuo. Yes. Ũguo gũtirĩ kũndũ atathire na gũtirĩ kũndũ atakoretwo arĩ. Rĩu rĩ Judges 6 rĩrĩa ciana cia Isiraeli mũthenya ũrĩa ciatonyirio kombo cianeanirwo moko-inĩ ma Amidiani ndume igĩrĩ nĩ ciaciarirwo that very day. Yes. Nĩguo ndume igĩrĩ ciaciarirwo. Mang'ang'ana struggle-inĩ mĩaka ĩgĩthiaga nginya mĩaka ng'ombe no irarĩa nyeki na no irakũra iria cikaruta igongona rĩa gũkamaruta ũkombo-inĩ ũrĩa matonyirio nĩ baba wao Joas. Nwanyita wakinya mũthenya ũcio rĩ Gideon aharagĩria andũ 32. Nĩguo ndĩrakũria ni ndindaga na maũndũ physical. Gideon aharagĩria andũ 32 nake Ngai aharagĩria Gideon. One man army. Wega. Wora hariria 32,000 men nake Ngai araharĩria one man army. One man army ĩno rĩ kimũrĩrwo nĩ mũraika ĩkĩrwo rĩu werĩ nĩ gũtoria mbarĩ rĩkũ ĩkiuga Ngai niĩ gwitũ niĩ nĩ ũkĩhinga nda na ithe mũhĩrĩga witũ rĩ nĩguo ũrĩa mũnini piũ tũtingĩaria tũtiaragia tũtikaraga twĩkũnjĩte akĩrwo nĩ Ngai tumia kanua kau. Njamba ĩno ya ita nĩguo amwĩtire njamba ĩno ya ita mbarĩ ĩno ũkamĩhotana ũrĩ mũndũ kĩũmbe. Nowe aharĩria andũ 30 no nake Ngai aharĩria mamilioni ma jeshi thĩinĩ wa mũndũ ũmwe magĩkompatwo thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. Nĩguo ũrĩa aharagĩria physical 32 no nake Ngai amakompatire akĩmekĩra mũndũ-inĩ ũmwe. Nwanyita akĩmekĩra mũndũ-inĩ ũmwe agĩcoka ikũrũka ũtukũ ũthiĩ rũũru-inĩ rwa thoguo kwĩna ng'ombe igĩrĩ ciĩ kũu cia mĩaka 7. Ũthiĩ woye ũthiĩ harĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa thoguo ũthiĩ ũkĩnyite ũkĩmomore. Nwanyita ũthiĩ ũkĩnyite ũtanamba gũkĩmomora rĩ woye ndume ĩmwe ũng'e ĩrute igongona rĩa kũmomora kĩgongona ũcoke ũnjakĩre kĩgongona na mũtaratara wa kĩgongona. Nwanyita woye ndume ĩngĩ ũthĩnje ya gwaka kĩgongona. Bare gĩthire ũguo tu miaka 7 ya gũteseka miaka 7 ya kũharĩria jeshi ĩgĩkorwo ya neutralize nĩ ndume igĩrĩ.
niki giatumire amwire ndume igere cia miaka 7 nitomenya reason ya mbere ati riria waingira ugwati-ini Ngai ni aharagiriria kiria gigakuruta ugwati-ini so dukana sakaya dukana rire Ngai ni aharagiriria kiria gigakuruta ukombo-ini tondu wi ndungata ya Ngai riu ri niki giatuma aharirie ndume igere cia miaka 7 tondu ni aramenya kigongona kiria kiohete andu aya ni kiriku ni kigongona gia kimerera ni magongona ma maithe nanyita magongona ma maithe ni mariku ni magongona maria maumanaga na aciari aitu magongona ma guka magongona ma baba magongona ma agu metagwo magongona ma maithe generational altars magongona macio ri mamomoragwo no ciana cia generation iyo taru ni ndirokie kumomora kigongona kia guka wa ruingi nonyita ni ndirathire ruruine rwake ndiroya indo ndiraruta magongona nacio na igwe nikirona nyigwa racio ukajigwa kure kungi no kaigwa mururumo wakwa ni uraruta wira nonyita na ndiratinda na ndiraruma hujia na that is not my topic tondu ungikona muhujia ndareka wega tiga kumuruma hujia wega exactly uria tarahujia ri hujia wega wakondera hujia kiugo ri hujia kiugo umuhote na kina facts no tukumwita nonsense tukumwita kiria kingi tondu ndui agikinya hawa drive to niki o toguo we ura drive nduri watwira niki ko drive na hathutha wanyita riu ri gitumi kia namba 7 na namba 2 ni ni huthagira numerology numerology ni andu aria metikanitie na horo namba na ni moe power in the number behind the numbers power ya number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 number 6 number 7 number 8 number 9 number 10 ni kule ginya number 13 ugikoyo-ini taru no safari rally ndi number 13 niki tondu ni metikanitie na namba nanyita gikoyo-ini 7 ni witagwo 7 muru no kanitha-ini 7 ni kirathimo tondu ni twitikanite na ki na namba numerology kuma tene ona thiga ya nite na numerology ona maundu mothe mekikaga na numerology ndukana he ni mundu atwiro numerology atene ya ngoma numerology ti ya ngoma numerology ni nikio kwina calendar na calendar ni ya Ngai nanyita nikio kwina tha ni ya Ngai na ici ciothe cirivuvaga about around numerology so numerology ni ya number 2 na number 7 Ngai muthenya wa keri Ngai yekire atia akigayania utuku na muthenya na baigire ni ya separation inayo na cia miaka 7 namba 7 ni completion othi o separate andu kuma kigongona-ini kia Amereku niyo namba 2 othi urute ndume 2 ci separate ciana cia Israeli kuma kigongona giake kia Amereku ucoke ujakire kigongona niyo namba 7 kigongona kirikie completion ugacirithie riu ri tucoke guku mucii ngwendaga kwetha clarity undu ucio tucoke muku mucii tuthie Jesus Winner Jesus Winner ni kuruto athire akirathirwo na akirwo ni gutuika president ugo kigongona kiria kiaririe na kiaririe kianireire ni kigongona kia Jesus Winner wanyita marutire sadaka igana atia higde yoge marutire o 20 million ria mathiete na Uhuru marutite 20 million wanyita ugo kigongona kia namba 2 kirauga atia 20 million ino ri nikigiratumia arute 20 million acoka auma kwa Jesus Winner ri arathie AIC Eldoret ararutire 20 million hede yage weekend yage ari Machakos arutire 20 million niki 20 million niki iraria riu niki iraria tia kuona tutige mbeca iria arutire 20 million itha ici ri irahanda kigongona kiriku nigetha athane ri athia makanitha mothe ta kanitha wa Migwe kanitha wao kanitha kuria athire arutaga milioni 4 namba 4 mundu uyu gwetwo Ruto ndari aruta kigongona gitari na meaning ya namba wanyita atiaga na namba nicio citumaga atori nikio uigwa akiuga ndari atorio tondu mundu mwanoke uyu ni muhigireru namba-ini na magongona-ini ugiteka muge manamba-ini na uhigirire kigongona-ini utire mundu ungikuhota onao onekiate nikio onaga utire ka mundu kahotoranagia nani na mwageria kunuma munuma gacigatwika blessing
By the way. Katiredi. If you kwanza tai hidalele. Tadu mundu ya Abraham. Mundu arekera gagecire gusha. Gusha haba. Gusha bari hurirwo ni atumia ingi muno maya. Ni utigetie mbegu. Sabase. Ni utigetie. Ndo ndakiona ni ora utaire ciagirire. My point here is nikigira what is behind the 20,000 todo na nikigira tumira athia kanire todo ni angerekeri ni angeroririe mundu gwitoke Jesus Wina ni angeramuririe dumira namba cia account yaku gwikirire mbeca no riria mari Jesus Wina ri ni kwane manireiro na mugambo ati ni mugutuika na magituria mbere hau na microphone ikinyitwo uguo nigetha kigongona giki gitwarane na mugambo ri ari no nginya kianirirwo alright kigongona giki mitaratara na gi culture na kiri mutugo o kigongona kiri giothe o giothe kiri culture kiri mutaratara na ni kiri mutugo wakio nanyita uguo kigongona giturutagwo o uguo ati o kigongona ugithi kuri athuri wambere nigetho tuike muthuri wa kiama no nginya ohakaniriro urutirwo mburi ya urutirwo ngoima ya hako no nyita ucoke urutirwo ngoima yake taito ne yake ndorire hau akamba kautirwo hako ukarutirwo hako ugacoka gatoro ndegwa alafu akajo nginya hau ha ndegwa ni kuri mitaratara yes na uria ugutwara indo ici kuri athuri ri ni kuri mutaratara no nyita no uria ngoima iyo iguthinjo ni ri mutaratara kiu ni kigongona kurutirwo kuhakanirwo kuri athuri ni igongona wa hakanirwo ni kurutirwo warutirwo igongona ria hako nigetha witikirike kiama-ini gia athuri nigetha wanjie kukundio ndeto cia athuri utonyo ndugira no nyita ungiingira kanitha-ini gwitu ri ni kuri mitaratara wega biu strict mitatio kiurugereire gukutari ngerwa strict ni kuri mitaratara ugithi Catholic ri tiete ni uthi unyite microphone uge hau ni ndi pastor nyumite kanitha wa Anglikani gutire kuri ciana cikuya kuma twana turia tunini nginya aria akuru mekume humbite ithi ni kuri mitaratara o kigongona ni kiri ki mitaratara na ni kiri procedure na ni kiri na mbere akihuthagira nanyita na mweri o mweri ni uri magongona urutagirwo o mweri na o tariki ungitwarana na maundu macio ni ukumenya tariki tari ungirora mweri wa tariki 2 mweri wa 2 mwaka wa 2022 icio ni igere nanyita riu ni igongona complete ungirutira igongona riaku hau ni watobora namba iria citwaranaga cigathii uguo ci combine cicomore namba imwe namba 9 namba 3 namba 5 namba 4 tariu ungitara watari waciarirwo ri mweri 16 mweri 16 mweri wa Januari ukongera 1 plus 6 plus 1 icio ni 8 ni 8 ici igitogete makongira tuge 72 tuge 1972 uyanyite 1 plus 9 plus 7 plus 2 uko ne 10 plus 9 yo ne 10 ne 19 19 ishigetokoneta cigana 1 plus 6 plus 1 tuma 8 plus 19 ni 27 2 plus 7 igoka 9 nwanyita igoka 9 wakoro namba 9 ugacoka ha mabuku-ini ukarora namba 9 ni 9 muihuru nwanyita ungimenya cooperate na numbers no umenye cooperate na o mweri ukamenya mweri uyu ni waki ugacoka ukamenya cooperate na calendar ndakwira gutire kindu kingikuhota na gutire mundu ungikuhota thiini wa thi ngwetekania nawe nanyita riu mundu gwito rutori aoperataga na namba na calendar na aoperataga na magongona ruto ndaoperataga na kuhonoka acha ndaoperataga na kuhonoka acha ti muhonoku na hanini ona ndoi ngai na kuwa bible aopare gukua bible akiri novo
Bible ituikaga Bible uria ukumioya na uria ukumitaura no umioye Bible na no umioye novel enego nanyita ni ituikaga holy book na igatuika a novel book yeah riu ri mundu gwitoruto ri auparitaga na magongona na ndauparitaga na kigongona kimwe ni mundu cunning ni mundu we cooperate na magongona auparitaga riria mekaga campaign ri athirukire makanitha mothe ma Pentecostal maige kanitha urugamire itura agithika yore kwa migwe agithikura kungi Nairobi akapchira Nairobi yothe akanyita kanitha uyu agicoka akithia kinyita kigongona kia Idi agithia Bahati agithia kinyita kigongona kia Idi akinyita nene yothe ya Idi akimarutira sacrifice agithia haria keno akiruta sacrifice kwa Idi wanyita akimenya ni akapcha authority ya Kenya agicoka kiuma hau agithie Meru kanitha wa Methodist agithie akiruta akimenya ni akapcha kigongona kia Meru agithie kwa SDA akiruta akimenya ni akapcha kigongona kia SDA kia Idi agithie Jaruo-ini Dejo Maria akihumba makuo ma Dejo Maria akiruta kigongona-ini kia Dejo Maria agithie Mombasa akihumba kanjo agituka sheke akirutira ithiramu ria Mombasa kigongona akiuma hau agithie Garissa akirutira ithiramu Somali akimarutira igongona wanyita kuniko gwitagwo kunyita bururi na kunyita tiri kuniko gwitagwo kunyita ki kwamba kumenya magongona aria agicoka kioya Agikuyu Kungu wa Muigai na athuri akiama akimatora State House kuria Kareni akimarutira igongona mathire kumaria athuri agongoni akiruta kile arutire na Raila ekaga taguo akioya Agikuyu angi akimatora Bondo magikataguo no riu uyu ari mwara tondu ni acokire agithii Dar es Salaam akioya mushehe wiho uhoparitaga na majini agiuka agithiuruka 47 counties agithikaga ng'ombe imuoyo nonyita akihanda kigongona kia majini ma Dar es Salaam akinyita maroho mothe ma muithiramu magikora megikabu kimwe akinyita Agikuyu othe thuru kiama magereire kwi mundu gwitwo Kungu wa Muigai akimekera kiondo kimwe nake mukari athiurukaga na nyamu yetagwo table banking table banking yanyitaga atumia Murang'a Sabina Chege mari kou akanyita tumia Kiambu tumia Thika atumia Murang'a atumia Kakamega othe makinyitwo makirutirwo igongona wanyita ugo mundu akiamba akinyita kona cia magongona ciothe agicirehe gikabu kimwe agituika high priest akiambararaika agituika muthinjiri uria munene wa magongona maya mothe akimasamon wanyita akimasamon akimarehe hamwe makimuheirio iria ndaga wanyita nikio mundu cio atari na wasiwasi na hanini riu ni guriukia rariukia magongona macio okay wanyita riu ni kuriukia na riu o kigongona hari kiria kiriaga thakame gitagirwo thakame nikironire jensi maguthwo okay mathedekia me hamwe na mundu gwitwo Ruto nikigo party ya kigongona kia Ruto kia mathedekia na mathedekia marona ma Gikuyu ni party ya kigongona kia Ruto tondu uthedekia ni party ya igongona rimwe inene muno rihikinyanagiria meririria ma muthedekia mwenzao tondu na becirishe kire campaign nyingi ciari cia mathedekia nikiona mathedekia mena power ati gutire kundu ngimutwara ni gukuguraria ni gukunywa itimo na bado irio horeru ugambe no horera wanuka no tigo ri moreru unyweto ki unyweto mushare omwe kana itimo rinyuite rikunyuite riu ri point yakwa ati atiriri yes kuhuyuka guku murahuyuka ati Ruto ni araheanire mbeca milioni 20 tari cia nyukwa ri ucio ni urimu cokai na haria thutha wa ihema-ini murie araruta niki 20 milioni riu okay wanyita aracoka urore coincident before onsamanete na Raila niguo ararutire igongona kwa Jesus Winner wanyita aroka aracamania na Raila marandikanira matinandikanira ofici-ini cia kiama marathire KICC kigongona-ini kiria ngwiraga wega kia munyamu wa bunda
tondu hau niho ngirimiti ciekagiriro ivyo wanyita ciothe ciekagiriro ha ona bare ya 207 yatangathirwo hau KICC hingo ya Kivoi augire ndaramenya niki girathi na mbere niho Ruto ambiriirie bara tondu niwe wakirie mwaki maundu mothe KICC nio inyitete ritwa ria mbari ya Kenyatta wanyita na ithe ndakiri hau amurorete uria mureka muthuri ucio ri ni ukuririkana Raila arathiũrũrũkithirie auga nĩ maoni aroya mandu aracoka mari kiugo arathire watamu maracamania na Uhuru wanyita arero thio saini iratathi tuguonira tu uthiaga niguo aroka arasaini iratathi nake arasainire uyu arutite igongona ya milioni 20 kigongona-ini nigetha a neutralize mundu uriku tondu ni njata ya Raila arendaga kuiya muoroto wothe wa igongona rĩrĩ rĩa Jesus Winner rĩ nĩ njata ya Raila ya kuhota kucokanĩrĩria andu wanyita the following day arikia gwĩka ũguo arathire ku Isiri ĩramũkũngũĩire atĩa ũcio nĩguo hinya wa kĩgongona Then she talk mysteries of sacrifices and altars. Okay. Hinya wa maruta na magongona. Hinya wa maruta na magongona maria marutagwo. Ucio niguo power. The power behind this thing. Ugo we uturaga hau na Jetho waku, we uturaga hau na Mohamed waku, we uturaga hau na Kabila Basitu. Understand uriete niki gitumaga o mwisho wa mweri uhinde ni umaga maguru kuma Westland ugoka maguru gatwikania Nairobi ugaikoroka ugatikoroka nginya Ngara ugathii na kuguru maguru matari iratu. Uyu uriete niki gitumaga Radio Maria ni mathiruruka guku Nairobi utuku matari na iratu. Ucoke uyu uriete riri niki gitumaga kuri andu mathia ku visit Kaburi nanyita wakora ni muhunjia munene no Kaburi ni nanyita niki gitumaga mundu wigete muhinde ahingura nduka yake rucini aba utiga andu nja akamba kuingira akaruta igongona riake agacoka riu agetekeria andu maingire witagwo hinya wa magongona na hinya wa magongona ni kindu kia magegania muno na kiu nimo magigi maria marekeka Kenya riu kahinda-ini gaka ni magongona marahandwo athuri a Gikuyu ni magongona marahanda athuri a Maathai ni magongona marahanda athuri a Taram ni magongona marahanda riu Kenya yakanite gwakana magongona andu a Freemason ni magongona marahanda Uhuru ni magongona arahanda Raila ni magongona arahanda ithuĩ a Waruingi ni magongona turahanda nanyita no turahanda magongona kugeria gukaunta kigongona kiria kingi andu globalist nio me behind ya Uhuru na Raila nio aciru ma globalist no kigongona marahanda ni magongona ni system ile kuriu ni system ya majamba sima magongona ha ti theru riri gutorio ri ungi riri gutharia ringi na wahonoki haha ri no mihahi no kurinai na kuribakuka no nyita matira understand nikendira kwirona gatumia gaturumaga ri kuruma hunjia gucambia ri ku weekend yes gutiri mundu tahitagia gutiri mundu tari mwaga ni kwenda ndi mwaganu o kuigana wega wega piu riru kigua nginya na wega na hitagia oro muthenya exactly na ndiri apology ngimeke tondu nake Jesu ni anditigiri hoyagai ndajerire hoyo aje hoyagai ithe witu ri iguru ritu ria kuria muro uthamaki waku oke wikagwo guku thi otareka guku iguru otuhaire citatukana Otuikatia otuhagire mehia maitu otuhagire mehia maitu ti otuohere mehia maitu otuhagire wow namwe hoyagai ogo it is a continuous process in our life na keje sarugi atiriri mundu agikwira ndehetie already riu ni rehia tondu gutire mundu tari mwehia Jesu akira andu angi haha atiriri mundu tekite undu uyu ri oya ihiga korwo wa mbere kumuringa utiri wa muringire we mwenyewe ni ikirie no alafu kwa jamaa tigirwo makeria story tigirwo makeria na madam weno ngemuria no enda kuhonokia ado twathie kule tukoria andu aurike matigirwo makeria story yes muno it is not what you think
Ruto on another realm. Inyu tidai ha. Inyu mwe goko thi. Ruto are on another realm. Ni ara understand ati amukui modo ni marari ohoro wa muthamaki wa thayo. Piu. Naranyita. Ni mara understand kuria kiabuthia kwina kigongona ni oi ni atumite Kifaruku mari ku ni ona no ko ni athiete kuo ni aramenya agiku ni maruta magongona ni aramenya ithi ni ciraruta magongona ni oi this man is above all this todo is a high priest riria arutire magongona ma ndurire ciothe akiruta makanitha-ini mothe ni kwambatira abatirire agituika high priest. Okay. Mundu wa kumweheria hau ni high priest munene kumukira nonyita nikio muthamaki wa thayo ri mutarahota kumumenya ri nikio akuramba kuharirio uthamaki wake nigetha matura mothe o macio uria agerire mathi mamomoretwo magongona macio nigetha age hinya. Nanyita tondu no nginya magongona macio mothe mathiururukite bururi macio mahandirwo maitheramu mathuri agikuyu mathuri ake mataramu mothe mambe mamomoro tondu mo mamutuite president ti kura yanyu ya mutuire president. Aca Raila ni acindite ni kuiya maire. Raila ni acindite kura ni kutunywa tunywo riu magongona macio mamuka matebo banking make makanitha ya migwe makanitha ya Catholic makanitha ya idi kuria guothe athire magongona macio nimo mamu bateririe iguru ria andu othe agituika muthinjiri ni wetagwo high priest. Nonyita kumweheria hau ri ni gucoka guku kienda guothe kumamora magongona macio tuthie kindu gitagwo spiritual mapping tumenye magongona macio mothe kuria mari mamomoro mothe o handu wani na magongona macio wa mutige ndithi no kumuharurukia nigetha mundu uri urendekana mbate. Nonyita no mutingikora muragambia tunwa ati migambo guku na mitwinda guku and nothing mureka nothing. Aca ni uria wonaga ngika ngithie Russia ngikwira haha ndathi gucokia peace Russia ukithekerera muno kigwa thi ukenjira ati Russia kwa imuguruki koranyire ki riu ri ndakinyiria maguru makwa ku ri Trump ni ahurire Putin. Yes. Nego ni amuhurire true. Serensi kirikaretirwo wega na garatunywo bunduki. Yes. Ugieterere wone the next course of action. Yes. Nanyita na guko tugethi gukinya o kahinda kariho we ni ukuona mubira uko kigaruru uko kikara no kiguru kira kenene gaitinga nigethi jung nonyita andu marauga ati aibu ndauga ati aposo ni ambia kwa ni athomi atutige tuhangite ati thiomi ningi ni hadathio manathiomi ati yani kwaria na parables arenda kuga parables niguo ndeciria ni parables hatiri handu jaritie na thiomi ni muthe daria direct kabisa. Kwina mundu wetu Jeff Murigi watching from Kuwait City, yani ndo wa Kuwait kando mathiri ate twina Wangeshi kwani mmezimwa ni haya hato guthimetwo kwani andu matindagirira ka negative story niki no kona ni agacokera dweterere. Haya Jerry Karugo hi ni tugaithia Bansi Muirori wa Jiro watching from Oman, salimia Bamase nimesalimika, salimia Apostle. Yes, kwina mundu wetu Eunice Jogona geithika ya thuri twageithika Macedone Eunice Jogona uko huku ni hene acio mamenyana fro wabu yakauga watching from Embakasi o haha. Mire Mwangi wa Roige I want to meet you please or a call iristu namba yake hau ene go hena itaina thina ungenda kumucemania tondu ni he mundu rauga Mire Mwangi namba yake ni 0722 239 555. Yo ni ndimiwe na kio kwa ndina problem no muhuri anytime no titha ici twi show-ini later kana mo SMS kana mo text ya gucokeria Janet tune from Middle East. Andu mathira guku we sorry tuna mundu wetu Florence Joki but they corrupt the exact month anyway. Eunice Jogona how are you? Kwina mundu wetu Eunice Jogona twagutambura Naomi the Inspire na Eunice Jogona na Joyce Nyambura na he mundu auga atiriri haha uretwo Tony Toria Apostle ni aramenya Bomas ni nyendie twaririe nawe haha tamwire ta thio mwire atiriri thio mwire atiriri ni pe dike twahi topic twaragia topic twaragia horo hariri wa the meaning ya Bomas na uria ugacoka gwike Bomas na ngikwira Bomas ri ni guthario rathario wega exactly ndakwirire ni guthario ndaheanire horo ucio mieri 5 mithiru 5 months ago riu atuika ni yathire ndagerie kuhura kinua haha ngiona kendekirire
Gatebi kuria Komaro Gatebi uhoro waku Shix Kapianga geithika idungata cia Ngai twagetheka muno Shiko Kapianga goka kugera lollipop ndatutiganageria muno tunakupenda sana he mundu mwena gwakwa nakuo nĩ nguonete andũ mauma haha nyone kana nĩ megũka aya karagoko nĩ mora volume director ga volume hari volume ela okay Diana kene fitina nayo mutume ya ciathi na kuri ni ciora ani ngumuonete guku mauma ingi yaya ni moka ni ya reke jarie na mundu gwitwa David Masharia. I am here waiting. James Mwangi here, I'm waiting from Githurai 44. We love you sana. Ani Wajiro watching from Mombasa Mtwapa. Big up Angela Keno Kahodia. Good evening, men of God. Thank you. Billy Hamud Midhi watching from Thika Road. Wainaina Mwa leo sauti ya each of you iko top sana. Wow. Yes, wow. Yesu ni Bwana. Woka korea nyama kilo nyama. Yesu ni Bwana. Tuned from Germany, UK, hashtag UK Madenge. Angela Kahodi I'm waiting. Triza Kiragis watching from Kimbo. Precious tuned from Deutschland. Mere Munyere amukira igeithi kuma Boston. Michael Joroge good evening niko Thika. David Masharia geitheka idukata cia Ngai ni mash kuma Ijetoni Joro Hereni ni ndamugeithi kuma guku Manchester kwa ihinda. Pajori stylist, we love Mr. Nura. Irene Washira, I love watching you too. God bless you always. Nani ndamugeithi muno. Magi Mwairimo tuned from Kayole. Eriko Masha watching from Mahe Seychelles. Gai onayo agerire ke Seychelles. Ale mathire uri ni miguda moigire yathirire Kenya. Thuru rathimiro iku. Jenny Karaoke hilarious but full of wisdom. Flores Jerry ategui ni ciero mwene ng'ondu ni aroka gucirithia ndo ni moe kurumana football watho wa ijiri icio muoyo twathikire Ngai tuhonoke. She tuned Gobit Laikipia. Suzy Mwas tuned. Kelvin Masharia powerful message. Apostle tuned from Embu. Wandimi Hero Brothers. David Maina I'm listening. Emily Kamau. Wow. Junge Fras is watching from Sagana Kirinyaga. Ani muliona nini ili happen Thika Road, very bad sign. Paulo Jeroge Nakuru Tokozawa. Dennis Mothoi, this is so deep. God bless you for the insight. Irene Kioko, Apostle, I had Pastor Ezekiel and Lemon condemning Mount Kenya for praying facing the mountain, terming it outdated. Nemahe nitigana now. That's how stupid. They don't understand what they're saying. Florence tuned nikiwa Nairobi. Naomi Kamande tuned niora tudinabere dimwe nakuna tekireka ni Ngai uraruta wira andu manyiti uguo ati ni Ngai urekatia uraruta wira ni Ngai urekira andu marakara. Okay. Tore riu eraga Musa thiwire Farao arekererie ciana ciakwa agathie agakora Ngai ni akinyire mbere ya Mutha Ngai akoniomirie ngoro ya Farao tondu andu acio na cia ni getha ciume kuria cienda guciekirwo marakara na Ngai angenda kumuruta kundu amauta kombo-ini wa miaka 70 kana miaka yothe mwambaga gwikirwo marakara ni getha murakare muge ciigana ni ciigana riu kahinda ka marakara kuiba. Okay. Ni kahinda gaka na ndothe ngumuthaitha riu giai na marakara riu maria mari maria maturu mutiga maria turathakathakaga maria maturu tondu ihinda ria kumururuka na kuga ciigana ni ciigana ni gaka kahinda ka kuga riu tutikuhakwo maceruro ringi ni gaka kahinda ga kuga tiriri gutire wairegi utuire ni gaka
nĩ mwajua mũtikĩrathimwo na mwendo nĩ Ngai kabisa na mũhũrĩre thimũ thimũ yakwa nĩ 0722 yes 239 555 kejokera rĩngĩ 0722 239 555 jokera rĩngĩ 0722 239 555 iyo niyo namba yakwa hũrĩra ona kwa njeru haja kũhũra thimũ na please let to keep decency in these pages tũrathiĩ live we become decent na tukorwo tũrĩ andũ ega na ũngĩkorwo wĩna ka idea wĩnako kega just bring it forward we are ready for you systems citũ ci ready and we are going to communicate we love you guys we support you guys wherever you are muri America reke Ngai amũrathime koni coba na group yaku Ngai akũrathime mũno na kwende mũno na maitho maciũra matigiragia ng'ombe inyo maĩ ndukana makina ndukana ticio nĩ mũndũ ũrĩa ngima tawe na ndukanetigire kĩ kana kĩ tondũ Ngai nowe ma Ngai nowe na Ngai nĩwe tu na mũndũ gwĩtwo Bamase yes ndiye nĩ atia ũkũrekereria nawe niĩ no njuge mũrathimwo kũrĩa guothe mũrĩ na twakena andũ angĩ he mũndũ anyandĩke aje kahinda kau nĩ kanyiha mũno don't mind no tũrĩgia na ihinda inene na twarangie makiria but let's meet on Tuesday na Ngai sorry na Ngai mũrathima na mwĩkege twakena nĩ inyuĩ na otogwa apostle akwĩra aikorwo wĩna kaũndũ ũngĩtũteithia ona ũngĩaria keka kara make sense ndũgĩtwĩre twandike hapo no topic ĩno tũraria he handũ tuthiaga rĩngĩ tukahang'oka twakorwo tutina factualize ũndũ ũcio you are allowed to correct na njĩra njega no tũre hau hathiagwo haragwo nigetha tũhote gũkinyũkia ikinya rĩega tũkinyũkanie twĩ hamwe gũkinyũkia okahora jerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩ ngakinya na niĩ ngahurũke nĩ wega Ngai mũtongoria ndikũmainĩra ithuĩ mũgate yes dayo asante dayo Kĩrorũ Manyambo